Mwena wa Matangi Junction nĩguo Royce Njeri atongoretie Mũingĩ gwĩka harambee ya kũũngania mbeca cia kwĩyakĩra barabara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi. Makiuga atongoria ao nĩ maremetwo nĩ kũmĩaka na rĩu magĩthugunda mũbango wa gwĩthondekera barabara ĩno o ene. Ngĩũragia ataaramu a injini ya barabara marahete target ya milioni ta 30 cia 1 kilomita. So our target nĩ kũrĩci kilomita ĩyo ĩmwe. Tũgĩciria wa Matangi nake nĩ gwĩka kilomita icio ingĩ ithatũ. Ona andũ acio maracangithia mbeca matigũtiga gũcangithia mbeca kinya ndeke ĩrĩa bara ĩkũthondekwo wega. Tondũ ona thaa ici ithuĩ tiri ya mbere na tiri ya kerĩ kũthondekerwo bara design ĩyo. Nĩtũthondekangĩrĩtwo design ĩyo mahinda maingĩ ũgokega kũrorua. Ona yarĩ na rami yokire ya kũrorua na ngiraenda. Ya mera marima thaisi nyingĩ marokire makũrũria rĩngĩ no marima mathiĩte gwĩka kĩrĩa. Marauga matũraga meragĩrwo ciĩranĩro citahingaga na mũthia barabara ĩkaharario ũndũ ũrĩa ũtakoragwo ũrĩ kĩhonia gĩa gũtũra. Ndĩrokĩte haha rĩngĩ ngĩririkania county government nĩ matwĩrĩire rami gwĩkĩra December. No tũramonire moka December marahararia barabara ĩno. Nukĩrĩa gĩtigarĩrĩire no rũkũngũ. Nukĩrĩa gĩatũma tũcoke haha nĩ gũkĩona ta marĩire taxes citũ. Twakiuga tũkĩambia thabarĩ ya kũmateithia kũhotithia getha tũkĩone kana nĩ mekũhota gũkĩigania gĩkabũ gĩa gũtũcokeria rami. Kĩndũ kĩa mbere mangĩanjĩrĩirie na drainage rĩu magoka na gũkũ bara igũrũ. Tondũ ũngĩrora thaa ici bara ĩno ũguo ũthiĩ nayo ũguo maĩ maraita na kũu mĩena ya bara. Ngari ciroka cikĩingĩraga na kũu mĩena. Rũkũngũ ĩyo marengeire takĩrĩ mwaramu ĩyo akĩrĩ maiga ma Kware. Barabara ĩno ya kilomita 6 ĩhũthĩragwo nĩ makirima aikari a Juja hamwe na ahũri a biacara. Kumĩra kuga connect na Kimbo nĩ ratake a lot of time. No nĩ distance kidogo sana. Nĩ distance nini mũno haha kuga atĩ nĩ ũrathiĩ kũhũthĩra nginya ndagĩka 3 ũkaumĩra Kimbo. Ũgĩkorwo wĩna emergency ugeka atia? Hii barabara yetu sana sana kukinyesha huwa tunateseka sana. Ino ni ceceni ya Inoro TV Matangi Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa.